Uge wa Rigathĩ Gachagua na kĩama gĩake kĩa DCP ũrĩ kĩgeri-inĩ kaunti-inĩ ya Embu gũkĩoneka waya kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ maritũ ma kĩũteti kũngĩkinyanĩria atĩ kĩama kĩu gĩtigakorwo na mũhũranĩri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa njokero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Ũũ nĩ thutha wa ũtongoria wa kĩama kĩu hamwe na amemba marĩ ngumo kũregana na itua rĩa DCP rĩa kweheria mũhũranĩri wake Duncan Mboe akĩendwo anyite mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Karish. Candidate wangu ni Mboi na Kevoi Kevoi nitasimama na yeye mpaka amalize na afike mpaka kule mwisho regardless of anything, kwa sababu huyo ni mtu ambaye nimeona ndiye anaweza saidia Mbeere North. Hao wengine wanangoja wakamatwe wasaidike, lakini huyo amekuwa akijituma yeye mwenyewe. DCP nĩ kĩama kĩrĩa most popular thaa ino na tutaendelea namna hiyo nginya ndebeli 2027 na andu aya mayava atongoria mayava andu marenda iti ningiuria mwingi wetu na afuasi yetu wa county ya Embu aria marabuata kiama kia DCP manyitirire atongoria na kuma cinani kuma varu nitukorwo twi kuma cinani na mururumo tweterere ucio wingi ugaoka tuonane nake mundu kwa mundu. Nimerwe tigitiru na tigucerere na no nginya ciare mathatha. DCP no nginya ikorwo igitikira kuruta wira na Ndani Mbui kana makorwo makimwitikiria thie independent, tondu Ndani Mbui atonyete DCP tondu nike wina ground na nike wina andu. DCP naye gacoka ikamoca Ndani Mbui nginya mwisho. Utongoria wa DCP Embu wihitite no muhaka Mbui agakorwo irebe-inĩ kwaga ũguo makamunyita mbaru na mumwĩkĩre kambĩini marĩ o amemba a DCP ona akorwo akarũgama ta mũhũranĩri kĩũmbe. By the way, kiama kia DCP is not His Excellency Rigathi Gachagua. Kiama kia DCP ni us the people. Koguo angikorwo kiama kia DCP no kia mtwistwe kana no akithiorwo njara kianjie kuvecana ati andu engi magetie giti kia Mbeere North, tuweta andu a kiama kia DCP tukarumiriria Mbui kuria akathie. Angikorwo kwi ithigithi ingioneka ugatuika kwina undu wingi ungiumirira twe twicio Mbui ni kana gitu twi DCP na uguo gagetwa ritwa riu gagetwa tukarungama nako nginya ndeberi mwisho. Atongoria aya a DCP kaunti-inĩ ya Embu nĩ mateanĩirie uge wa mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi hamwe na wa mũtongoria wa kĩama kĩa Mbaz Lenny Kivuti na kuga nĩo macogeire Rigathĩ kweheria mũhũranĩri wa DCP. Mimi natambua tu vigogo wawili Kenya mzima. Kalonzo Musyoka ameshika watu yake vizuri na ako na support base, na Rigathi Gachagua, kwa sababu Mount Kenya yote imekamata yeye. Hao wengine wote ni watu tu wanataka kudandia, kukulia majina zao kubwa, lakini kwa ground wako zero. That if the DCP stands for Skiza wa Kenya, we are asking our party leader to come on the ground and listen to the people of Mbeere North. The people of Mbeere North are very clear. They want the DCP party, not other small parties that died long time ago. Gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa DCP Embu ũrĩtie Gachagua kũhanyũka narua kaunti-inĩ ĩyo na athikĩrĩrie ground. Tuko na muda ya kujadiliana. The list ile tunaweza kuwa nayo ni wewe ni ndume, pia wewe unafikiria ni ndume, tuingie kwa ballot, tufanye nominations, tupate ule candidate ambaye anaweza simama kidete na ashinde upande ya Mbeere North. Newton Karish ũrĩa nĩ MCA wa matĩna matatũ wadi-inĩ ya Mumenji nĩarĩkĩtie kũnyitwo mbaru nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arirũkie bendera ya DP. Tutapata hii kiti? Ni fire si fire? Nake Leonard Muthende nĩarĩkĩtie kũhĩmbĩrio nĩ andũ angĩ anana arĩa maranyotagĩra tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũrĩa kiumia gĩkĩ akanengererio tigiti wa kĩama kĩu. Nashukuru sana, wanajua mimi ni simple man. Mimi ni Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.